nie ngũkorwo njikarĩte haha we na mũthikĩrĩria rĩ nĩwe ngwenda mũndare kĩũria kĩa WCW uri when is the right time kana nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa mwanake gũkorwo akĩhikania na rĩa mũirĩtu gũkorwo akĩhika jokia thikana after rwĩmbo urenda atĩa ati nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa mwanake gũkorwo akĩhikania na nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa mũirĩtu gũkorwo akĩhika gĩtũmi bado twerekeire kũinũka rĩu ithuothe rĩu kinya tigaya marainũkia ciana ĩyo yuma by the way nĩguo twerekeire kũinũka hena mũndũ ũgũthi kũria atĩrĩrĩ we nawe ũtũire ũrĩa wika we nawe January December ĩngĩ nĩ yakinya na ndũrahikania ndũrĩ na mũndũ we nawe rĩ when is the right time he mũirĩtu mũirĩtu akĩria mĩaka 35 wambĩrĩria na irĩtu nĩkĩ ndĩracokia kĩũria nĩkĩ tũtarwo nĩ mũndũ gwĩtwo JN ũcokie ũtwĩre reke nyambe ngũtare mũirĩtu akinya mĩaka 35 nĩ aribaribe he gũkinya mĩaka 35 mũirĩtu nĩambie kwĩribariba akaimia kĩrĩa wararĩ riko he mwanake to mũhaka haya nĩokenje nĩaguona ngatho